Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na Yesu asifiwe sana. Ikikirire ta kijana onani. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na kũmenya nĩ Ngai nyendete na nĩ Ngai ũnyendete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na wĩ karibu sana nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, tũkĩmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake. Ngatĩĩa rĩtwa rĩa Ngai, ngatĩĩa rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya, na ngagoca rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, na nĩgetha tũthome, tũigue, tũmenye, tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ngetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, na ũtũrania wa Ngai nĩ ũkuonekana. Rekei tũhoe. Nĩndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mũrungu mwene hinya. Njiguĩrĩra tha tu nĩ tondũ wa ũhotani waku, wĩtĩkĩre tu kũnyita na guoko gwaku gwa tha. Ndeithia Mwathani na ũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Ndeithia Ngai, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ maũndũ-inĩ mothe. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, guoko gũtangĩhota gũthunwo nĩ mũndũ, guoko kũrĩ hinya na guoko kũrĩ ũhoti. Ndenengerana harĩ we Mwathani, we mũrĩithi mwega, ũndeithie na ũmenyerere. Ndekera tu mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ, na ũririkane wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra ũtũririkane na ũmeke maũndũ mega. Twĩ harĩ we ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra na tũgĩkũmenyithia we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhotani witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ thengio, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku itheru, kiugo gĩaku Mwathani, reke tũhĩgio nĩ Roho waku Mũtheru, reke tũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru, atũhe ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo wa maũndũ, ũrĩa ũgũtũteithia mahinda marĩa tũrĩ na matukũ-inĩ marĩa tũrĩ maithirĩro. Wĩ Ngai tũteithie no tũnyite guoko. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10, nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ,
nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai. Nĩ thengio na nĩ wega nĩ tondũ wotorania ũrĩa Ngai witũ atũtoranĩirie naguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ njũĩ nĩ tũteithĩkĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Danieli. He mũndũ ũmwe ũthũkirie mũno ũtukũ, akĩnjĩra ũndũ ũyũ nĩ witũ, ũndũ ũyũ nĩ witũ, na nĩma ndarora ndona nĩ witũ, atĩ ũndũ ũyũ ti wa mũndũ ũmwe, nĩ witũ ithuothe. Na ndarora ndona nĩma nĩ witũ, ti wa mũndũ ũmwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kana we nĩ ũtuĩte ũndũ ũyũ nĩ waku? Ndiũĩ kana we nĩ ũtuĩte ũndũ ũyũ nĩ waku? Ndiũĩ. Niĩ nĩ ndĩũtuĩte nĩ wakwa, na nĩ ũndũ ũkũgacĩra mũno, na nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, na Ngai ahũthie rũrĩmĩ rwaku ũkĩwaria. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũrutaga, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ atũheaga, na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa mwĩrutanagĩria mũthenya na ũtukũ, ona gũkorwo mũkĩrutana na mũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Ũgakorwo nĩ wathirirwo nĩ guoya, nĩ wemenyire, nĩ wetaũkirwo, na nĩ ũhotaga kwaria kiugo kĩa Ngai wega. Ũguo nĩ ũhotaga kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai ũyũ akũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Danieli no kwĩrutanĩria merutanagĩria mũthenya na ũtukũ nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai. Jeremia taguo no kwĩrutanĩria merutanagĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai wega. Ona andũ megwĩtwo Isaia na arĩa angĩ othe na Ezekieli no kwĩrutanĩria merutanagĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ acio matigĩtũraga, no kiugo kĩrĩa gĩekĩrirwo ngoro-inĩ yao nĩ mũwandĩki Ngai akĩwĩkĩra hinya nĩgetha gĩtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ mahinda-inĩ maya. Nĩ gĩtũteithagia na nĩ tũtũraga tũkĩririkanĩte, na tũgakorwo tũrĩ na ũhotani mũnene mũno mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngwĩraga niĩ ndiendaga kũmenya Bible ingĩ, tondũ ĩno nĩyo ndakorire, na ti kuga ndithikagĩrĩria, na ti kuga ndionaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩ ĩno ya Ngai. Nĩ nyonaga nĩ tondũ maitho makwa nĩ magima, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũgima. Ũguo rĩ, rekei tũtue matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩrĩa tũĩ, kũrũmĩrĩra ũhotani ũrĩa tũĩ, tondũ ũyũ tũrerwo tiguo mũriku. Ngai no ekaga maũndũ manene twĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ndakora nyandĩkĩirwo message nĩ mũndũ akanjĩra nĩ harĩ ibuku rĩngĩ rĩheanĩte ũhoro wa Danieli wegega, na nĩ ekwenda kũrĩnjethera, na ndakĩmwĩra ambe atige nyambe ndĩkie rĩrĩ, tondũ na rĩrĩ ndigĩthomete, ona ndirĩkĩtie. Wona ndarĩkia rĩrĩ ndenda kũ-graduate rĩ, nĩ ngũmwĩtia rĩu rĩngĩ. Nĩ message haha thimũ-inĩ. Andũ nĩ makinyĩte ihinda rĩa kwenda kũhũra kiugo na mabuku, makwandĩka mabuku mao na experience yao na revelation ciao, na ti ũru. No reke twambe tũthome rĩrĩa Danieli, na tũtirĩ haraihu tondũ twĩ chapter 2. Ũguo no tũkĩte
na nĩ njũĩ Ngai witũ no mũtugi. Ũguo mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ hihi tũtigĩtie kwĩrwo ndeherwo andũ angĩ erũ, andũ angĩ marĩthikagĩrĩria wega, andũ angĩ marikarikĩrĩte, andũ angĩ mena hinya. Rĩu niĩ nĩ njiganĩrĩte nĩwe, na ndinyararaga hinya ũrĩa Ngai akũhete, ndinyararaga ũhoti ũrĩa Ngai akũhete, na ndikũiraga. Na nĩ menyaga we nĩwe Jesũ akwĩrĩire mũtharaba-inĩ, na niĩ ngamenya nĩ gũkwĩrĩrwo ndakwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ũguo rĩ, Ngai nĩ agũtoranĩrie. Ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ, nĩ tũhetwo hinya mũingĩ na tũrĩ athamaki, tondũ nĩ tũthamakagĩra ũthamaki wa nduma. Ũthamaki wa nduma nĩ tũhetwo hinya wa kũũthamakĩra. Ũthamaki wa nduma nĩ tũhetwo hinya wa kũũthamakĩra. Ũthamaki wothe ũtarĩ wa Ngai witũ ũkoragwo rungu rwa magũrũ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ira nĩ tũratigĩrĩire ũhoro wa Danieli agĩcokeria Ngai witũ ngatho thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 23, na tũgakorwo ũndũ ũcio nĩ tũraũiguire wega, na nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu nĩ marataũkwo, nĩ marathi magĩtaũkagwo nĩ mũgwetere wa ciugo na mũtaũkĩre wa mahoya na mathaithana, nĩgetha hinya na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga tũrore mũcokeria wa ngatho wa Danieli. Thutha oima mahoya-inĩ akĩguũrĩrio maũndũ marĩa Ngai witũ amũguũrĩirie na maũndũ marĩa erĩtwo nĩ Danieli. Tareke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mĩario ya Danieli rĩ, nĩ ĩratwarana na matũ ma Ngai. Mĩario ya Danieli, mathaithana ma Danieli rĩ, nĩ maratwarana na matũ ma Ngai. Ngai arenda kũigua atĩa kuma kanua-inĩ ka Danieli. Nĩgetha ihoya rĩcoke rĩ, Ngai eharĩirie gũgũthikĩrĩria atĩa nĩgetha ihoya rĩcoke. Nĩgetha ũtugi wa Ngai wonekane rĩ, Ngai eharĩirie matũ make maigua atĩa kuma harĩwe. Na nĩ wega twĩcirie ũhoro ũcio mũno. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arabatara kũigua kuma kũrĩ ithuĩ. Tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na twĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũhotani wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, ndiũĩ Ngai eharĩirie kũigua atĩa, nawe rĩ, ndiũĩ wĩharĩirie kũgwetera Ngai atĩa. Nĩ harĩ ũrĩa wĩharĩirie kũgwetera Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no nĩ ũndũ rĩngĩ hihi ũngĩndeithia, tondũ na niĩ ndikĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. No ũhote kwaria ũkĩrĩaga, no ũhote kwaria ũkĩrĩaga, no ũthiĩ ta rĩu kwĩ mũthamaki, ũthiĩ kwaria nake ũkĩrĩaga irio kana ũkĩrĩaga kĩndũ ta ũgĩchiu. Ndiũĩ kana no ũhote gũthiĩ. No ũhote. Ndũngĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai, ndũngĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai wĩna ciugo itaraiguĩka ta mũndũ wĩna kĩndũ kanua. Nĩ gũkũritũha na nĩ gũkũma. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kwaya gũkorwo
nĩmĩ citũ nĩ ciathingirwo nĩ mũcukani, nĩkĩo tũhoyaga tarĩ kũrĩa tũrarĩa tũkaga kũigua ũrĩa tũroiga. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnielewa. Kwaya gũkorwo kũrĩ indo ciekĩrirwo kanua-inĩ gaitũ na nĩmĩ-inĩ citũ, akorwo nĩkĩo mahoya maitũ matakinyaga matũ-inĩ ma Ngai, ũkaiguĩkaga ũkĩhoya rĩ tarĩ kũrĩa ũrarĩa. To Saitani nĩ ohire nĩmĩ citũ, Saitani nĩ aritũhirie, na nĩkĩo kuona Musa onauga nĩ atondoiraga. Gũtondoira kwa mũndũ kwaya gũkorwo nĩ roho, wakuoha rũrĩmĩ wage kũiguo nĩ Ngai, ta mũndũ wĩna irio kanua tondũ ndũngĩkĩigua ũrĩa aroiga. Na ũkĩona mũndũ ũraria akĩrĩaga rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ na table manners. Bwana asifiwe sana. Tĩu nĩ ngima ararĩa, nĩ araria. Irio ikoragwo ciĩ thaka, ciĩ thani-inĩ na ciĩ dishi-inĩ, no ciĩ kanua gaku ndũrona kĩndũ gĩcong'i ũguo. O mũndũ ndangĩrirĩria irio iria ciĩ kanua gaku, na no ũtũme mũndũ anyarare nginya irio iria ciĩ thani-inĩ kana iria ciĩ dishi-inĩ ũngĩaria ũkĩrĩaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohe, ũrahoya tarĩ ta kwĩna indo kanua, ndũrahota kumũkania ciugo iria ũrera Ngai. Tarĩu andũ arĩa mathiomaga nama na roho, to thiomi ciĩkuo cia Ngai, nĩ ũigua rũrĩmĩ rũu nĩ rũhũthũ na thiomi icio nĩ irĩ feelings, nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. No thiomi njohe kana mũndũ agĩthioma thiomi, rũrĩmĩ rũhana ta rwĩna irio kanua na ngwĩciria nĩ mũranyita wega na mũkanda gũkũ, ndũngĩiguĩka ũrĩa ũroiga, ndũngĩiguĩka ũrĩa ũraria. Nĩ wega gũtamũka ciugo ũndũ ũrĩa ũbataire na ũndũ ũrĩa ũracokia ngatho nĩ tondũ waguo. Tarora mũtamũkĩre wa ciugo wa Danieli nginya harĩ Hanania na Mishaeli na Azaria. Hanania, Mishaeli na Azaria, acio nĩo Shadraka, Meshaki na Abednego. Ona gĩtamũka ciugo kũrĩ andũ aya rĩ, ti rũrĩmĩ rwĩna irio kanua, ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrenda kuga, ti rũrĩmĩ rwĩna thubu kanua kana cai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ arotũririkana. No nyende Ngai atũhe ciugo matũ make mekwenda gũthikĩrĩria. Angĩkorwo we wĩ mũndũ ndũngĩhota gũthikĩrĩria mũndũ akĩrĩa na akĩaria rĩ, na wĩ mũndũ rĩ, na nginya ona irio iria cigĩrĩirwo metha-inĩ no ikũirie ngoro rĩ, ũremwo nĩ kũrĩa nĩ tondũ wa mũndũ gũkũhe ũhoro akĩrĩaga. Na nĩ kũrĩ na mĩtugo mĩũru, nĩ kũrĩ na mekĩra maĩ haha makageria tu kwaria. Ngai witũ ndangĩkũigua. Nĩ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tũteithanie niĩ nawe, tondũ twĩ thĩinĩ wa Bible study, tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani. Nĩ ciugo irĩkũ tũbatiĩ kũhũthagĩra mbere ya mũthamaki wa thamaki?
nĩ ũndũ ũrĩkũ abataraga nĩgetha agũthikĩrĩrie na akũigue. Ta rĩu rĩ, nĩ tũrĩ comedians aingĩ mũno Kenya, na Ngai amarathime tondũ nĩ ma content creator. Na mũndũ rĩ okaga na content yake, no nĩ harĩ arĩa wendete. Mwathani arogocwo. Tani nĩ nyendete content ya Kubai na Makoha, aya Vioja Mahakamani. Nĩ nyendete content ya Kubai na Bote, na nĩ ndĩmabuataga mũno. Ũngĩthikĩrĩria waigua ũrĩa wage kũigua ũrĩa content creator aroiga rĩ, ndũngĩgĩa cama wa kũmũigua. Ndũngĩgĩa cama, ndũngĩgĩa na interest ya kũmũthikĩrĩria. Nĩ thikagĩrĩria content creator aitũ na nĩ ngenaga nĩo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ngai amarathime marĩ harĩa marĩ. Na mũndũ ta Kubai ndambirie kũmũthikĩrĩria tene mũno. O hĩndĩ okaga kũrandũrwo rũni, Kubai ndarĩhaga rũni. Kaũndũ kau nĩ kanjakire mũno na gagĩtũma nyende gũthikĩrĩria ena ũrutani wĩho. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ harĩ cama ũrĩa Ngai endaga kũigua thĩinĩ witũ tũkĩmwarĩria na ciugo. Nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa Danieli arahoya na aratarĩria na ũndũ ũrĩa abatarĩte, na ti ũingĩ wa ciugo, no Ngai akamũigua na akamũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, ndigũkĩringithania mahoya na content creator, no ndĩrenda nĩgetha ũnyite na understand gacama karĩa wendaga gũthikĩrĩria kuma harĩ mũndũ, kaũndũ karĩa wendaga kũigua kuma harĩ mũndũ. Ona nyĩmbo ti ciothe ũthikagĩrĩria. Nĩ harĩ nyĩmbo iria cinguaga mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ũiguaga thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ icio, we na wĩ mũndũ ũkaigua na nyĩmbo icio nĩ cinguaga mũno. Na ingĩona ti nyĩmbo cia mahoya, no nĩ itũmaga ũrikĩre Ngai-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Ũkarikĩra Ngai-inĩ mũno nĩ ciugo iria ciĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu, na rwekĩrĩtwo rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ nĩ Ngai rwĩmbo rũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩrutana ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ harĩ kĩrĩa wendaga kũigua. Ta rĩu niĩ nĩ ndarĩ na thĩna tũkĩambĩrĩria na inyuĩ, tondũ andũ othe manjĩra matiraigua ũrĩa ndĩroiga, no magagĩũka tu gũgĩikara hau na matiataũkagwo nĩ ũrutani ũrĩa ndĩrarutana. Ndiũĩ kana nĩ kĩrathi ndarĩ thĩ mũno magakorwo o me igũrũ. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkĩrigwo kana hihi nĩwe wĩ igũrũ kana nĩo me thĩ. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, nĩ tondũ wa gũthoma kiugo kĩmwe kĩmwe rĩ, andũ othe magĩũka na makĩgĩa na interest ya kwenda gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gũthoma Biblia, na makĩambĩrĩria kũnyita ũmwe ũmwe. Mũgĩgakinya hau mũkinyĩte ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ wĩra mũrute. Nĩ arĩa maiguaga kiugo na arĩa mendaga gwĩthomera kiugo kĩmwe kĩmwe, na angĩ nĩ manogaga.
no nyende tumenye nĩ mũgambo ũrĩkũ tũbatiĩ kũhũthĩra harĩ Mwathani nĩgetha matũ make mende kũigua, maitho make mende kuona. Nũ ũcio ũrahoya? Angona ti kwanĩrĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ, angona ti kuga mbu kana gwĩtungumania mũno, no nĩ tũrabatara gũkorwo na soothing voice. Mũndũ wothe agĩenda kwĩhaia, nũ ũcio? Haleluya. Tareke tũigue ekuga ciugo irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marũgamaga mbere ya andũ makoneka ta hatarĩ ũndũ mangiuga, na atua kwaria kũihaia, kamũndũ ũcio angĩhota kwaria, kamũndũ ũcio ena point. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathikĩrĩria, ũgathikĩrĩria, na ndekuonekaga ta harĩ ũndũ akiuga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ kanitha-inĩ wa Dodora, ndatũmirwo mathiko itũra rĩa Ngong, na ndatũmagwo nĩgetha ngagĩthirĩre nakũu, na ngacambĩre nakũu. Andũ acio ngĩkora nĩ andũ marĩ na hinya ũrĩa kanitha eteciragia. Korwo kanitha nĩ amenyaga andũ acio, mũndũ ũcio ũkuĩte andũ ao mena hinya na ũhoti mũnene, tondũ nĩ kũragwo ũragĩtwo nĩ mĩkora na ĩrĩgĩte kanitha kuma wakĩbatithio. Korwo nĩ kwamenyekanĩte brother ciake ũrĩa itariĩ, sister ciake ũrĩa itariĩ, tũngĩakinyĩte kuo tene kanitha wothe nginya bishop. No gĩtuĩka tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩ kũragwo, tũtikũhaka kanitha gĩko, tũmahi gĩthirĩ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũhakwo gĩko. Na ngĩthiĩ, na ndakinya kũrĩa mathiko makĩrĩ, andũ a bamĩrĩ arĩa magĩtũnganĩte, harĩa ndaingĩririo, mwene mwana akĩnjũria, nĩwe ũtũmirwo? Nĩ niĩ ndomirwo. Sister ya tata wa mwanake ũcio wakuĩte akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩ magire mangĩtũma? Ndĩrĩ o hau. Ngĩkira. Mũtumia ũngĩ warĩ hau, arĩa maikaraga meandakarĩtie ũguo matoĩ kũgũtha nguo. Ũngĩona mũtumia ũtoĩ kũgũtha nguo niĩ na ndingĩkũhe ũtongoria handũ. Mũtumia ũtoĩ mũhũrĩre wake wa nguo agĩikara thĩ, ingĩkũhe. Akiuga rĩu rĩ, ona agĩkorwo mwana witũ no gũkĩũragwo arakĩũragirwo rĩ, nĩ tũkĩbatiĩ kũnyararwo ũũ nĩ kanitha ũgatũtũmĩra mwana? Gũkĩario na ndĩ hau, na nĩ niĩ ndĩthi kana mwende kana mũtiende, na no niĩ ndĩhunjia. Matũ makwa maraigua atĩa? Na gũkirĩrĩria nĩ kwega. Mũirĩtu ũngĩ ũrĩa werĩtwo arehe cai, akiuma na kũrĩa oimĩte, agĩũka akiuga ĩhĩ nĩ nderwo mũhunjia nĩ akinyire. Akĩuga ũrĩa twatũmĩrwo rĩ, akĩũria ndũkamũgũrũkaga. Ũcio kanitha ona akĩrĩ kũmũtĩĩa ũmũtĩĩte, mũtũmĩirwo mũhunjia gĩthirĩ. Nĩguo amoririe, kamũgũrũkaga. Tondũ nĩ ndahunjĩtie itũra rĩa Kĩbĩra,
na nĩo maheanĩte ploti ĩrĩa twahunjagĩria thĩinĩ wa Kĩbĩra kũrĩa slums-inĩ. Na ũguo nĩ agerete keca-inĩ twanagĩkorwo nao. Na ndakwĩra nĩ guoko kwa Ngai kuonekanire, nĩ hinya wa Ngai wonekanire. Ngai akĩenda gwĩtĩithia nĩmĩ-inĩ cia andũ arĩa mekwaragia. No ũririkane nĩ njiguire ngoro yakwa ĩna ruo, ona tiga nĩ kũmenya nĩ ndĩhunjia kiugo kĩa Ngai-rĩ na kwenda Ngai-rĩ, na rĩrĩ ti irima rĩa mũrũthi ndaikio nĩ irima rĩa mĩario-rĩ. Ũyũ ti mwaki-inĩ ndaikio ta ũrĩa wĩkire Shadraka na Meshaki na Abedinego nĩ mĩario-inĩ ndaikio-rĩ. Ũndũ ũcio ũkĩhũthĩra, ona gũtirĩ mathiko mahonokirwo nĩ andũ aingĩ ta macio. Gũtirĩ mathiko mahonokirwo nĩ andũ aingĩ ta macio, na ti kawaida kũhunjia mathiko gũkahonokwo. Mĩoyo mĩingĩ ĩkĩrirĩria Mwathani, no wambire kũgerera kũ? Wambire kũgerera ruo-inĩ rwa ciugo, na waingĩra mathabahu-inĩ Ngai agathengia ũndũ ũcio, akareka ũrũgame akũhũthĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa wabici kana thĩinĩ wa nyũmba ya na thĩinĩ nĩ wĩkirwo matharaũ nĩ arĩa mwĩnao, na matikuĩ na matirĩ makuona, no nĩ makũnyararire, makũhũthia, makũira, mona ta hatarĩ ũndũ ũngĩka. No mwene gũkũhũthĩra na mwene gũtũmwo tũmwo-rĩ, akinyĩrio ihinda rĩake-rĩ, na ihinda rĩake rĩakinyĩrĩra na rĩagacĩra-rĩ, akareka tũnua tuothe tũkwarĩtie tũkire. Nĩ ndahutirie ũhoro wa ciana iria ihithagwo. Kira andũ tarĩu gũkũ kũrĩa aciari matũramahithĩte ciana tondũ nĩcio njira igĩciarwo. Na wonji ũcio wao ciana ici nyingĩ ciacio ti kawaida, nĩ puppet ya kĩhihĩro kĩa mbeca, nĩho ũtonga wao mahithĩte. Hakuhĩ marũĩre kũu, arĩ othe tuma nao wabici. Ngĩmera na mũndũ wĩna ciana cia gĩthemba kĩu imũre tũhoere ciana icio, tondũ na rĩu nĩ ũramenya wĩ haha na ũtigire mwana ũcio agĩtecekera bedroom, na nĩ ũĩ nĩ mbeca ũrogotaga nake, kana nĩ wonje wa kawaida wa ũrutani wa Ngai wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. No mwana ũyũ-rĩ nĩ ũmũherithĩtie, ndũrekaga andũ mamũmenye, ndũkahe gũcamba. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩaria rero Roho wa Ngai andeithirie, na arĩa othe marĩ na kanua tũgũtũgũ kũrĩa wabici-rĩ, kanua werĩire-rĩ, na kanua ga kũnyarara na kũira-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ciana icio, othe marĩ atatũ angana. Ona ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria no makĩnjethaga ndikĩũĩ, tondũ ndakĩrĩkia nĩ manjethire mũno. Ngĩmera ihinda nĩ ithiru, nĩ ndoima kĩgongona-inĩ, na wĩra ũrĩa Ngai ekũhete niĩ nĩ ndutire. Ngĩinũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo-rĩ, through Danieli kũgererio mwaki-inĩ na ruo-inĩ, matũkũigua nĩ kũrĩ na ũragani ũgũthiĩ na mbere, nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩarekererio, nĩ kũrĩ na ũhoro mũritũ warekererio wa andũ arĩa ogĩ, akĩmenya nĩ ngũnyiha. Na ũhoro tondũ nĩ wanditũhĩra mũno,
nĩngũthiĩ kũũgaya kũrĩ Hanania na Mishaeli na Azaria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ruo rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo rũkwerekagĩria kũwe. Andũ aingĩ managerera ruo-inĩ makerekera ũrogi-inĩ, magathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Wanarakario nĩ mũiru waku, ũkona no ũmũrogeire ng'ombe, ũmũragĩre ng'ombe, ũmwĩkĩre ng'ombe waya, steel waya na icuba, ũgakoraga ng'ombe ĩragwo o ĩmwe ĩmwe. Ũgakoraga ngũkũ ciaku nĩ ciĩkĩrĩirwo cumbĩ tondũ nĩ ũrakaranĩrie na mũndũ. Matũ maku nĩ harĩ ũndũ ũrĩa mambire kũigua. Waga roho wa gũkirĩrĩria, waga roho wa gũkindĩria, wona no ũthire ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, kũigua kwa Danieli ũhoro wa kũragwo kwa andũ arĩa ogĩ a Babuloni, nake agataranĩrio nao thĩinĩ wao, akĩmenya nĩ ndaigua na nĩ ũndũ mũritũ mũno, no nguoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ endaga kũigua nĩ atĩ ũrenda, nĩ ciugo irĩkũ ũharĩrĩirie cia kwarĩria Ngai ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Danieli arĩkia kũgweta ciugo icio rĩ, namenya ciugo icio nĩ ngwete na nĩ acigwetete matũ-inĩ ma Jehova Jireh rĩ, akĩoya ikinya rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ mũĩ to ũkorwo tũterethaga wĩra-inĩ wa Ngai to tũtirĩ ciugo njega twaragĩria Ngai. Twathiĩ kũrĩ Ngai mahoya-inĩ no inegene, no complaints. Nĩ twaya gũkorwo tũtiumaga level-inĩ ĩrĩa tũrĩ tondũ tũtihotete gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai ũyũ arotũririkana, Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrenda ciugo kuma kanua-inĩ gaku, ciugo njega, ciugo thuranĩre, na ti ciugo itaraiguĩka. Mũtamũkĩre wa ciugo na mũhoere wa Danieli nĩ ũraiguĩka. Nĩkĩo maandĩko maroiga nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Agĩkumia Ngai wa igũrũ. Na ngoro yake ĩkĩmenyeka ĩno ĩrakumia Ngai wa igũrũ. Meciria make makĩmenyeka matirĩ handũ hangĩ marongoreirio tiga gũkumia Ngai wa igũrũ. Ngoro yake ĩkĩmenyeka no Ngai wa igũrũ ĩragatha. Mwĩrĩ ũyũ wake ũkĩmenyeka ti itherũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nginya ndwara ciake cia magũrũ, njuĩrĩ ciake ciakumagia Ngai wa igũrũ. No ithuĩ nĩ tugaga nĩ Ngai wa igũrũ tũrakumia, tũkĩmenyaga nĩ ng'ania tũratema, nĩ ng'ania tũrenda kũiguithia ũru. Mahoya macio nĩ ta mahoya ma mũndũ wĩna irio kanua, gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ matũ-inĩ ma Ngai. Kĩhunjio nĩ tũcetaga gĩa gũtemana, kiugo kĩu gũtirĩ kũndũ gĩthiaga, ariũ na arĩ ithe witũ. No niĩ ndacete kĩhunjio gĩa gũtemana, nĩ thomaga maandĩko.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩhoya Ngai wa igũrũ rĩ, meciria maku makoragwo kũ? Ngoro ĩno yaku ĩkoragwo kũ? Maitho maku makoragwo kũ? Nĩ kũrĩ andũ angĩ maingĩraga mahoya-inĩ, twĩhaga mahoya-inĩ nĩgetha tũnyite wega, no maingĩraga mahoya-inĩ nĩgetha maiguo nĩ moĩ kũhoya. Menyerera mũno, macio nĩ mahoya ma mũndũ wĩna irio kanua, ndũngĩiguo. Nĩ mĩario ya mũndũ wĩna irio kanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mekaga ũndũ tondũ nĩ ũrekwo. Ũgĩkumia Ngai wa igũrũ anga nĩ njitirwo tũmata mũno, gũtirĩ tũmaĩ tũhiũ. Ũgĩkumia Ngai wa igũrũ rĩ, ũmũkumagia nĩgetha mũndũ ũrĩkũ one. Ũgĩkumia Ngai wa igũrũ, ũkĩhunjia rĩ, ũhunjagia nĩgetha aigue. Ningĩ gĩtũmaga wone thutha wa kũhunjia andũ magĩthiĩ kũrũgama harĩa magomano-inĩ ma njĩra, nĩgetha morie andũ gĩthomo kiuma baya. Nĩmuonire nginya ona bishop atarĩ kuo wĩra no ũrutĩke. Andũ mamakire nĩ niĩ, andũ manjĩtigĩrire, hoire andũ mambĩrĩria kũgwa ũmwe. Andũ marigirwo hinya ũcio ndutaga kũ? Ũcio nĩ ũtungata wa mũndũ wĩna irio kanua. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai mwene ũhoti nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai mwene kwĩhokeka nĩ onekane ũtũũro-inĩ witũ. Tũkĩaria ciugo mbere ya Ngai, tũkaria ciugo iraiguĩka. Tũkĩaria na Ngai ona kĩgongona-inĩ, tũkaria ciugo iraiguĩka. Tũgĩthaitha Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete, tũgathaitha Ngai na mũthaithanĩre ũraiguĩka. Tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho, tũgacokeria Ngai witũ ngatho na mũcokeria wa ngatho ũrataũkĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, kwaya gũkorwo ũtũrĩte ũhoete Ngai, hũthĩra kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite ta mũndũ wĩna irio kanua. Kwaya gũkorwo nĩkĩo mahoya maku matakinyaga igũrũ kũrĩ Mwathani, tondũ mahoya maraiguĩka na marataũkĩka. Ũndũ ũngĩ, tondũ ciugo itiraiguĩka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũruta. Ũhoro wa mũcokeria wa ngatho
andũ matirĩ maũtaũkwo nĩ thiri yaku na Ngai waku. No rĩu ithuĩ ngatho citũ tũciĩkĩraga mitandao-inĩ, nĩ kathi gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũndathima na ciana. Ũkahi tũthiĩ tũgacokia ngatho, nĩ ciaku nĩwe wathi gũcokia. Niĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcokia ngatho ciakwa rĩtigũkinyĩte. Tiga ta rĩrĩ rĩharĩrĩirio rĩrĩ gĩathĩ, tũkerana andũ a Ngai, rekei tũgĩe na mũthenya wa mweri 10 wa gũcokeria Ngai ngatho, nigetha to break the bread, nigetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Na arĩa mena maitho ma kĩroho marora nĩ marona ũndũ ũcio nĩguo gũthiaga. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ngatho rĩa ũtungata na rĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No we ũringĩirwo kĩama nĩ Ngai, igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku we na Ngai waku. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku we na Ngai waku. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ twendaga gũkuithia andũ mĩrigo ya ngatho mĩciĩ-inĩ, na nĩwe ũraririkana ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ atũteithie mũno, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ-rĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete-rĩ nĩ gwathwo mũgwathwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aroiga, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. We Ngai wa maithe maitũ, nĩ ũrota ũrĩa aracokeria ngatho, tondũ andũ nĩ mendaga gũkumio. Tokorwo ta rĩngĩ hũthĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Arioku-ĩ, tondũ nĩwe watũmire Danieli amenya kwĩ maũndũ mambũkĩrĩra mario nĩ mũthamaki. Tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ no tiguo hakĩandĩkĩtwo-ĩ, nĩgetha ũgerie kũnyita nĩkĩ ũrorota, nĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo, na nĩ atĩ ũroiga. Nĩ ndagũcokeria ngatho we Arioku. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nĩwe watũmire tũhonoke. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũndũ ũcio. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nĩwe waiyĩire Danieli thiri. Arioku abatiĩ kwambararia, abatiĩ kũhumbwo thũmbĩ. Kũu nĩkuo tũgũagĩra. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nĩwe werirwo ũragane, no nĩ akanirio kũragana na ndekũragana. Amen. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nerwo oragane nĩ mũthamaki ndanoragana, nĩ aregire kũragana. Tũmwĩra nĩ thengiũ tu Arioku nĩ tondũ nĩ tũhonokirie. Arioku nĩ witũ gwĩciarĩra. Ũyũ gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, gatingĩhota kwenda tũkue. Arioku ndangĩenda tũkue, ndakuire ngoro ya tha. Andũ makoimana thutha na mathĩgĩ na mbũri na thenge cia Eliezeri, makahũra mũrango kwa Arioku. Tuoka gũkwĩra tu nĩ wega, tondũ nĩ ratũmire tũhonoke rũhiũ rwa njora rwa mũthamaki wa Babuloni. Ngai nĩ arakũhũthĩrire, tũtinakua. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũcokagia ngatho harĩa hatarĩ na harĩa hatagĩrĩire. Ngũhe thiri ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Daudi angĩahĩtirie oragĩra moko-inĩ ma Ngai, no Saũlũ oragĩra moko-inĩ ma Samueli. Ngoro icio nĩ igĩrĩ tofauti.
nihititie ndorera moko-inĩ ma Paulo ma Saũlũ, nihititie ndorera moko-inĩ ma Daudi mũthamaki, nigetha gerie kũnina cira ũyũ. Daudi ahitia oragira moko-inĩ ma Ngai, akaririra Ngai wa igũrũ, Ngai akamũigua. Saũlũ ahitia oragira moko-inĩ ma Samueli, akarira mũno, ateithio nĩ Samueli. Onawe wahitie ndiũĩ ũragira ha, rekei twahitie tũkorĩra moko-inĩ ma Ngai. Tondũ ho Daudi onire augire, he nĩndona ndĩ hairũ, kaba kũgwa moko-inĩ ma Jehova, kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ no magũtambure na makũnyarire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩguo tungata witũ ũrĩkoragwo hana. Agĩcokeria Ngai ngatho akiuga, nĩndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũgĩ ona ũhoti. Agĩcokeria Ngai ngatho na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire. Kwĩna ũhoro tuma naguo, na tuoka twakũmenyithia we mwathi witũ, Ngai wa maithe maitũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, nĩ ciugo thuranĩre na ciugo hũthũ, atĩ ningĩ watũmenyithia ũhoro ũcio ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Na Ngai ndũnatigia ũndũ ona ũrĩkũ, maũndũ marĩa mothe nginya marĩa mekũragio nĩ mũthamaki witũ, mũthamaki wa Babuloni, mothe nĩ ũtũmenyithirie, ndũnatũhitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũtũmenyithirie maya mothe, ndũnatũhitha. Hallelujah. Ũguo nĩ ciugo thuranĩre cia gũcokeria Ngai ngatho, na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩthikagĩrĩria mũno. Gũtirĩ igongona rĩkenagia ũthamaki wa matu-inĩ ta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ta rora arũme arĩa mahonirio nĩ mwathani witũ Jesu Kristo Mangũ, ũrĩa warĩ mũgeni, ũrĩa ũtarĩ na kũmenyera kwa maguta, ũrĩa waraihanĩrĩirie na maguta, nĩ mamũteithirie mũno nginya na ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho. Aya angĩ tondũ matindaga na Jesu kũu rĩ, monaga arĩ o kawaida, monaga kũhonio arĩ kawaida yao. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na your brother kana your sister ũheaga kĩndũ agatua no mũhaka, na angĩkwĩra nĩ thengio. Kana ona your mom, ona wamũgũrĩra iratũ, ona wamũgũrĩra nguo cia goro, te ndaiganagĩra tondũ tiwe endete. No akorwo mamu wanyu tiwe endete, na tiwe endaga ũrathimwo, na tiwe endaga wambarario. Ona no kũmwĩringĩrĩria ũmwĩringagĩrĩria tu tondũ nĩ mũciari na ndũngĩkĩmũruma nĩ Ngai yaku ya kerĩ. No hagakorwo atĩrĩrĩ, ona ũngĩmũgũrĩra kĩkoi kĩa mirioni na nguo ya mirioni na kĩratũ kĩa mirioni, ndagakwĩra nĩ thengio, arona nĩ raiti yake mũgũrĩre. No rĩrĩ ũrĩa endete rĩ, arohĩtie mũtore tũraba twĩho tũkorwo twandĩkĩtwo ngoma, tũrabashu tũkorwo twandĩkĩtwo ngoma, ndiũ twandĩkagwo ngoma nĩkĩ na gũkũ thĩ. Na ngũcia nĩ twatigire kwandĩkwo tondũ ngoma icio nĩcio inaga atumia magũrũ mũno. Wekĩra twĩtagwo ngoma ũkanyoroka ũkagwa, na to wĩkĩrĩte ngoma magũrũ rĩ, tũkona nĩtuo twarehire arthritis. Tũratũ tũngĩ tũtikwenda kwandĩkwo ngoma twa atumia. We wamũtwarĩra karaba ga 10, egũtinda akiuga ndakwĩra ng'ania wakwa ima gũkũ, eici raba, na we mũreheire kĩa mũthece, no ndaraigua, ona ndarakũririkana. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana wanekora hatĩka-inĩ ĩyo yaciaria gĩthemba kĩu. Ũngĩ ona ndegũka na kĩndũ,
ego kana wau ici cia ciana mami wanyu to nĩ wendete agakena ko nĩ wona ũrĩa ng'ania ngoro ya ciana ona ndarika ona kana narehera kĩndũ ndakwĩra reheire ciana ici waru cia yerũ no way ona ũngĩmũgũrĩra ngari tindaga ũguo arakarĩte tondũ ndũrĩ ngoro yake. Haleluya. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga na tũkaiguo ona tũngĩaga kũigua nĩ aciari aitũ. Nĩ kũrĩ kũndũ tũringaringaga mũrango tũkahingũrĩrwo ona tũngĩaga kũhingũrĩrwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Danieli akĩmenya hitho nĩ hinya wa ihoya. Hitho no andĩke hau na capital letter. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Bwana asifiwe sana. Andĩke hau na capital letter. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Na ihoya rĩrĩ rĩgacoka rĩgacukumwo na ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũhoro wa kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ wega. Rĩgatindĩkwo na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ. Ngai wa maithe maitũ nĩ Ngai wa Ibrahimu, nĩ Ngai wa Isaka, nĩ Ngai wa Jakubu, Ngai wa Josefu, Ngai wa Manase, Ngai wa Efiraimu, Ngai wa rũciaro ruothe rwa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, nĩgetha ũnyite maithe maitũ nĩa. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ciugo hũthũ na ciugo thuranĩre. Na ciugo ici ũgĩciaria nĩ ũkũhota gũcitamũka wega. No ndũgĩaciaria ta mũndũ wĩna thubu kanua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro wa mahoya no nyende mũtikawĩingĩrie itherũ-inĩ. Ũhoro wa Roho Mũtheru mũtikawĩingĩrie itherũ-inĩ. Mũtigatuĩke kũingĩria itherũ Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai tondũ nĩ mũkũninwo narua. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hitho nĩ hinya wa ihoya nĩguo ateremi na atwandĩkĩra na nĩguo wega nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo. Tocigo ingĩ kuga ũbuatithanĩtie nĩ kĩama. Hinya nĩ hitho ya ihoya. Hinya nĩ hitho ya ihoya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũũgĩ ona ũhoti na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire nĩ ũtũheire. Na to ũguo tu, nĩ watuongerera ta ũrĩa wongereire Suleimani ũtonga. Akũhoete tu ũũgĩ atarĩ na maĩ kanua, atarĩ na irio kanua, akĩiguo kĩrĩa arenda wega, agĩtaũkwo kĩrĩa arenda wega, rũrĩmĩ rwake rũtarĩ ruohe. Na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire. Ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Bwana asifiwe sana. Watuongerera mbasi ici, watũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũguũrio, roho wa ũtaũku, roho wa ũmenyo wa kiugo gĩaku. Maũndũ mothe marĩa tũkwĩrirĩirie na ngoro citũ, Ngai nĩ tũiguire, nĩ ũtũiguire, na nĩkĩo tũragwĩta Ngai. Haleluya. Mwathani Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai aroigue mahoya maku. Na ndũkahoe ta mũndũ wĩna maĩ kanua. Ndũkahoe ta mũndũ wĩna thubu kanua. Ndũkahoe ta mũndũ wĩna macebebu kanua. Bwana asifiwe sana. Ũhoe wĩna ciugo thuranĩre cia kwambararia Ngai ũyũ, cia gũtũgĩria Ngai ũyũ,
tondu ni Ngai. Tathikiriria uigue thutha wa gucokia ngatho ri, ikinya riria ringi Danieli akinyire. Ni ikinya ririku ringi Danieli akinyire? Tuthie step by step. Tondu gatagati-ini ka uhoro wa kumathia Hanania yari season mwanya, uhoro wa kumatariria uria arenda yari season mwanya, uhoro wa guthie keheri-ini yari season mwanya. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro wa kumenyithia Ngai uria atarie, ati niwe ukuranagia mahinda ona imera, na nowe urutaga thamaki ite-ini ciao, yari season mwanya. Uhoro wa gucokia ngatho, no uhoro wa gutariria Ngai wega wake, ati we niwe uguranagiria maundu maritu ona maria me hitho-ini, ino ni season yayo. Uhoro wa gucokia ngatho ni season ingi. Teke tuingira season-ini iyo ingi, na ikinya riria ringi arorete gukinya mundu uyu wa Ngai ugwitwo Danieli. Hallelujah. Arorete gukinya ikinya ririko? Arorete gwika atia? Maandiko matheru ma Ngai witu makoiga atiriri, nituguthoma no tutiko highlight, tuguthoma raini ya 24 nigetha ukorwo giciria undu ucio. Nake Danieli agigitonya he Arioku, o ucio watumitwo ni muthamaki, oragithie andu acio ogi a Babyloni. Aikimwira u, tiga kuragithia andu acio, tiga, tonera menya ni ahoete. Nena hinya uria wi hitho-ini ya mahoya. Bwana asifiwe sana. Tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni. No riri, itikira udware he muthamaki, na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Hallelujah. Ati nake Danieli thutha wa igongona ria gucokia ngatho akioya ikinya, agitonya he mundu wetagwo Arioku, o ucio watumitwo ni muthamaki oragithia andu acio ogi a Babyloni. Agikimwira u, tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni, no riri ndwara he muthamaki, na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni muigwetha muno. Thutha wa icokia ria ngatho, Danieli akimenya ndietigithiria Arioku, ni njokeirie Ngai wakwa ngatho ni tondu wa kugiria gikuo kioneke. Kiugo kia Ngai uyu uri uhoti na Ngai uyu uri hinya kiri thiini wa Danieli yikimutongoria. Mahoya mena hinya, mahoya ma hitho-ini mena hinya no uhoti na mena ugurio, makihe Danieli ugi wa gutuma ingire thiini wa nyumba ya Arioku. Ucio watumitwo akiingira aketuge no wabici ingirire. Ucio watumitwo ni muthamaki oragithia andu acio ogi a Babyloni. Agikimwira u, tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni, no riri ndwara he muthamaki, na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Semeni amen. Ngai witu ni mwihokeku. Tugukinyia hau. Ngai tuhoe. Ngai wi Ngai. Ngai ni uri hinya na ni uri uhoti. Thutha wa igongona ria ngatho ria Danieli, ni ikinya oire agitonya hari mundu uria wahetwo marua ni muthamaki ma kuragana.
Daniel ingirire hari Arioku to nĩ amenyaga ena hitho ya ihoya nena hinya wa mahoya mathiri-inĩ na keheri-inĩ. Nathire na ndũmĩrĩri oro ĩmwe tu harĩ mũndũ ũcio wetagwo Arioku, ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki. Aikĩmwĩra tiga kũragithia andũ acio ũngĩ a Babuloni, no rĩrĩ ndwara he mũthamaki na nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Ngai nĩ thengio, Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku, tũrĩ ũhoti-inĩ waku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mangĩcoka mũhuko marute indo cia wĩra wa nyũmba yaku. Wĩgocithie na wĩra ũyũ Ngai, wĩonanie na wĩra ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa mangĩruta indo ciao me moko-inĩ maku, arĩa matekũruta tondũ matirĩ me moko-inĩ maku, ona ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Wĩgocithie wĩra-inĩ ũyũ mwathani, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. O harĩ ũrĩ ũrathimwo nĩ wega wa Ngai, ũrathimwo nĩ ũtugi wa Ngai, na wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe kiumia kĩu ũguo gĩthirĩte wega kuma Tuesday, na Ngai atũhotithie gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ, tũgĩtana, tũgĩthaithana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sunday nĩ njũĩ ngathoma kũrĩa njatha-inĩ, andũ acio othe maroria direction nĩ megwĩkĩrĩrwo direction ya ũrĩa mangĩũka, na no ndĩraigua Ngai akĩndeithia tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũthenya wa mweri 3 wa 10, na ikundi iria inyitanaga cia mahoya mũthiĩ na mbere na kũhoya mũno, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Arĩa marĩ nja ya bũrũri, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gitũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩramwĩrire ĩno nĩ mũkũrũ Rapera na ngamũtinaigua, nĩ ngũcokera o rĩngĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũmĩgũra, mĩgũre. Ngai akũrathime. Bye bye. God bless you.
Kigogona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca nĩ mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica,
kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega.